Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndirehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Andũ na mostly atimia arĩa makoretwo magĩkua tha mũhiki ũyũ gwĩtwo EDDAY nĩ makoretwo magĩtũmana akorwo akĩrorwo if she's doing okay, if she's doing alright, makĩria thutha wa kũrekereria ndũmĩrĩri end of last week akiuga ndakũrerera ciana ciake in a polygamous marriage, makĩria kũrĩa mũthuri wake ena ndogo ya kĩwendo na mũtumia wĩna mĩaka mĩingĩ kũmũkĩra. EDDAY nĩ akorwo akĩaria akiuga ũrĩa akoretwo atariĩ since that day, but before tũrorete macio, Eddie akorwo akĩrekereria a statement of how she feels mũthenya ũmwe thutha wa Karen Nyamu na mũthuri wake Samido gwĩkĩra mwana wao wa kerĩ wa kairĩtu birthday party magĩkĩra matching outfits. Eddie akorwo agĩkĩra mbica ĩno ekĩrĩte gakuo we gakuhĩ ka white and she's looking gorgeous, looking beautiful, looking amazing, na atiga andũ arĩa makoretwo makĩmũhe advice right, left and center matarĩ na gĩa kwaria, aingĩ makĩmwĩra hii ndio luku ya kurudi soko. Caption ĩrĩa Eddie ekĩra however nĩ atũma aingĩ macoke advice mode, makĩra Eddie she has had all the time for prayers kũrĩ mũthuri ũyũ wake Samido, makĩmwĩra now it's time for herself. EDDAY akorwo agĩtandĩka ndũmĩrĩri akiuga oh God, remember me, have mercy on me, Lord. This is the most powerful prayer that always gets God attention. God remembered Sarah, he opened her womb. God remembered Hannah, she got pregnant. God remembered Samson, his hair started growing. This is a call for God's mercy. Koguo nĩ kũronekana Eddie o ta ũrĩa augire nĩ akĩhoyaga mũno no arathiĩ na mbere gũikia mahoya make, na korwo akiuga may God remember you, your children and your family, #nothing but prayers, #EDDAY. Joy wa Macharia auma mang arĩa magĩkorwo makĩgwa comment section magĩtũmĩra EDDAY some love, akiandĩka akĩmwĩra you look beautiful mama, penda penda. Kuma na mwanake ũgwĩtagwo Bruce Newton Muigai ũrĩa EDDAY agĩkorwo agĩcokeria message yake na akorwo akĩmwĩra atĩ we nĩ team Eddie na akoretwo akĩmũrũmĩrĩra kuma mĩaka ya 1906 kama Liverpool, akiuga will soon convince a meeting at Keno kũrĩa Murang'a, akiuga atĩ this is amazing EDDAY, na Eddie nĩ agĩcokeria Bruce akĩmwĩra thank you very much. Make sure nĩ turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twarekereria video gagũkinyĩra. Tucemanie na wa next one.